Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrokire gũtũnga aikari a Kabatini kaunti-inĩ ya Naikuru, mbica ya matigari ma kĩoro kĩrĩa kĩrakĩtwo na gĩkarũgama wega na gĩkoneka kũgucĩrĩria maitho. Tondũ nĩ mwako ũrakirwo ũtaharĩrĩirio na ũtekũmenyererwo kana na njĩra ona yothe ya gũbacĩrĩrwo. Ĩndĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maroka gũtũngwo nĩ kĩmako kuona tiga o mabati maya ũrona haha, mahiga na indo ingĩ ciothe nĩ irakĩbũkĩte irima-inĩ rĩrĩ rĩa makĩria ma fiti 30. Aikari makĩrorera ũrĩa mirioni 1.5 iria irahũthĩkaga gwaka kĩoro gĩkĩ ciorĩra thĩ. Tironaga bata wa kĩoro, koguo ithuĩ tũkona kwĩna wanangĩku mũingĩ mũno wa mbeca thĩinĩ wa kaunti. Koguo ithuĩ ũndũ ũyũ ndũtũkenetie na nĩ hakinyaga handũ kĩratũ kĩahihinya mũndũ akauga nĩ kĩhihinyirwo. Ciara ciothe cierekeirio kũrĩ mwene kandarathi ũrĩa ũratwarithagia waki ũyũ na mbere, gũkĩrĩkana waki wa kĩoro gĩkĩ wambĩrĩirie mũthenya wa Jumamothi na ndukũ 3 ikĩinĩkĩrĩria nĩ kĩrarĩkĩte gwakwo na kũgitwo. Koguo nĩ tũroria thirikari ĩkĩheana kandarathi ici ĩkambaga ĩgathuthuria nũ ũcio ũreka maũndũ maya. Koguo ithuĩ tũtikenetio nĩ wĩra ũcio na nĩ tũrahoya thirikari onakorwo no ũcio gũcokera wĩra, twĩna aikari a gũkũ na me maitho mũno. MCA wa Kabatini Peter Macharia nĩorĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru yambĩke ũthuthuria wa mwene kandarathi ĩyo, akiuga nĩaraigaga mĩtũrĩre ya andũ aingĩ hatĩka-inĩ nene. Koguo ithuĩ tũtiraigua tũgĩtwarithio na njĩra njega na nĩ tũrauga reke wĩra ũrutwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ mũingĩ ũyũ nĩguo ũrutaga igoti rĩrĩ na nĩ wendaga ũkona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na rĩu aikari nĩ marathingata kaunti ya Naikuru ĩthondeke mĩtaratara ya gũteithia mbeũ njĩthĩ, makiuga tabarĩra ta ĩno ya gwaka kĩoro ndĩrarĩ ya kũmaguna kuona marĩ na mabata mangĩ, na rĩu makĩũria korwo mbeca ta icio cierekerio tabarĩra-inĩ cia kũguna mbeũ njĩthĩ. Mbeca ici cia kaunti na cia Kabatini ward nĩ iratũrakaria, tondũ ũrĩa iragaywo nĩ iragaywo wega, no ciagaywo igatũmĩrwo na njĩra ingĩ itarĩ wega. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mwene kandarathi ĩno rĩtinakinyanĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.